Njogu wa Njoroge nĩaumbũrĩire mafans ake ndeto iria ciakĩmatiga maihũirwo nĩ kĩeha na angĩ magĩthaithana kũrĩrĩra Njogu wa Njoroge ndagakorwo akĩmatiga. Njogu wa Njoroge, as you know, nĩarakorirwo agĩtugwo na njĩra ya mwanya mũno nĩ President William Ruto o hamwe na Deputy Rigathi Gachagua, kũrĩa Njogu wa Njoroge arakorirwo agĩtugwo na kũheo wĩra wa as the chairperson of KFCB for the next 3 years. Wĩra ũrĩa Njogu wa Njoroge aracokire Kuumbûra atĩ he had no idea atĩ ũũ nĩguo gũgũcoka gũthiĩ. He had no idea, it was a great surprise to him. Na arakorwo akiuga atĩ onake arakorirwo agĩũkĩrio na kwĩrwo ndeto ici atĩ nĩakorwo agĩtugwo ta chairperson wa KFCB. Na otorĩa kĩũĩ, Njogu nĩ radio presenter at Kîeha FM. Na rĩu mafans magĩtigwo na ciũria nyingĩ mũno makĩenda kũmenya what next is Njogu leaving Kîeha FM nĩgetha akĩhote gũthiĩ na mbere na kũiyũkia wĩra ũyũ na gĩturwa gĩkĩ kĩerũ agĩtugwo nakĩo. Na Njogu wa Njoroge arakorwo agĩconfirmĩra mafans ake na oho aragĩkorwo akĩmera what next. Na Njogu took to his social media pages na aragĩkorwo akĩrekereria ndeto ĩno. Wa mbere arĩ ku appreciate wĩra ũyũ arakorirwo agĩtugwo naguo, agĩcokeria ngatho cia mwanya mũno President and also his deputy, akiuga my President Dr. William Ruto and my Deputy President Honorable Rigathi Gachagua, I do not have enough words to express the joy that is in me for believing that I can be part of the team that will transform my country. I humbly and with gratitude accept the honor to serve as the chairperson of KFCB. I promise not to disappoint you. I pledge my commitment and my resolve to diligently serve in that capacity in the Kenya Kwanza government. May the Almighty God bless you always. Thanks to all the leaders in KK who are working day and night to change the story of this nation. You walked with me in this journey. My God will be with you, and He is a great God. You will succeed. And to the great people and fans, simbarikiwe sana sana for your overwhelming messages of congratulations. I felt your love, and I love you back. Nawapenda sana sana. Njogu wa Njoroge akiuga, yes, he is accepting this job with great honor. Na gũkiuga, yes, he is now the chairperson of KFCB. Na koguo, he has officially left Kîeha FM. He has officially left radio na gũkorwo akĩiyũkia gĩturwa gĩkĩ kĩa chairperson of KFCB. Na Njogu wa Njoroge agakĩra mafans ake nĩ thengiũ mũno for that time he has been with them. Nĩ makoretwo makĩmonia wendo ona rĩrĩa arakorirwo agĩtugwo na wĩra ũyũ mwerũ. Nĩ marakorirwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno, sending so many congratulatory messages, na agakiuga he has felt their love na ndekũma disappoint, na we wish him all the best. Na ona Kîeha nĩ makiumbũrĩte atĩ nao Moses Kanyira nĩwe ũiyũkĩtie gĩturwa na position ĩyo ya Njogu wa Njoroge gũkũ ararutaga wĩra every Monday to Friday show-inĩ ya Kwarũka. Nĩ makorirwo makĩrekereria ndũmĩrĩri makiuga good morning, nĩ gĩthaa gĩa Kwarũka na Moses Kanyira kwambĩrĩria 6 am nginyagia thaa 4 am. Kuonania rĩu Moses Kanyira nĩwe wakorwo take over show-inĩ ya Kwarũka ĩyo Njogu wa Njoroge arakĩrehaga 6 am to 10 am. Na all the best to Njogu wa Njoroge. We wish him all the best as he takes over as the new chairperson wa KFCB. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.